Aya ni arutwo a cukuru wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic County ya Nyeri arĩa maramũkĩra mataro kuma ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mũrimũ wa cancer na andũ ethĩ arĩa mahonete mũrimũ ũcio. Ndĩ mũnini mũno tondũ ndambirie ndĩ na mĩaka ya 10 na kĩndũ. Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ thibitarĩ, ndambirie gũthiĩ thibitarĩ like Nairobi Hospital, Kenol, Kenyatta, na mwisho nĩrĩo ndokire kũrealizeka ndĩ na cancer ya mahĩndĩ ĩrĩa yatũmire nengwo kũgũrũ. Maratarĩria atĩ kaingĩ andũ nĩmetigagĩra gũthiĩ gũthimwo kana mageterera nginyagia rĩrĩa maraigua matũrĩtio nĩ ndwari, ũndũ ũcũngagĩrĩra aingĩ gũtindĩkwo nĩ mũrimũ ũyũ. Cancer nĩrarwarwo, it's real, na ndĩracagũra age kana ĩrĩkũ, na the better way nĩ ũthiĩ screening kana waigua handũ hena kawĩimbe ũka make sure nĩwathiĩ wathiĩ screening nĩkĩo korwo sure that's not a cancer cell. Ndĩturaga na ndũgũti handũ gathuĩre nĩũrarĩo nĩkĩo ngoca. Ũyũ no mũrimũ o ta ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa ũngĩkorwo na homa, no ĩno ĩkoragwo ĩkĩra na kila mũndũ amenye candidate wa cancer. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na cells icio cia cancer, nĩ handũ citakoragwo ha kwĩnyitĩrĩra. So nini ngĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ na arĩa maranjigua mũndũ etĩkĩre gũthiĩ gũthimwo. Aharĩrĩria a gĩikaro gĩkĩ maugĩte marenda andũ ethĩ kwĩyumĩria na gũthiaga gũthimwo na mũno kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta cancer. Tondũ maita maingĩ ũrakora andũ aya ethĩ nĩ mararega kumĩra gũthũrimwo tondũ makirire nga makĩona mũrimũ wa cancer ta wa andũ akũrũ. Rĩu tuokire tuoka nginya na victors, ciana cia rika rĩa wĩthĩ cikoretwo cicurvivĩte na igathiĩ through treatment ya cancer cikagerera maũndũ maritũ, no mũico tondũ wa gũkorwo magereire screening tene nĩ makoretwo makĩhotana na nĩ moka maria na andũ a rika rĩao. Oho thirikari ĩtio gũtigĩrĩra atĩ kĩeranĩro gĩa gwaka thibitarĩ mũnene wa cancer kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ gĩakinyanĩra nĩguo kũhonokia mĩoyo na kũhũthia mĩhang'o ya arĩa maramatha ũrigitani wa mũrimũ ũyũ. No hoe thirikari mũno makĩria ndĩnyihĩtie makorwo magĩtwĩkuĩpĩra cancer center tondũ mũrimũ wa cancer nĩ ũkoretwo rĩ kĩmiri harĩ andũ aitũ mwena ũyũ wa gatagatĩ, na tũgĩkorwo na cancer center nĩ tũgũkorwo tũkĩnyihĩria andũ aitũ mũrigo tondũ nĩ makoragwo magĩthiĩ thabarĩ nditũ mũno tondũ ta radiation mathiaga gwĩkwo ona kũrĩa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.